kwamukira mwena wa studio togwarekia gutariria ni matwe county namba 20 ino ni county ni ya Kirinyaga na muno muno makiria twi town-ini ya Kiruguya kuria tuko tugethie na mbere na guthikiriria uge wa muikari wa county ino akorwa agitwira maundu megi mainie na ruhonge rwa ũgima wa mwiri kuona ati kwa muhiano tari ruhonge rwa ũgima wa mwiri ruhetwo ciringi bilioni 136 na aikari makorwo magitwira kuringana na budget iria ikoretwo kuo mbere mbeca iria iko ikiheo ruhonge ruru rwa ũgima wa mwiri ni ikoragwo igiteithia na ringi thirikari ingikorwo igika atia nigetha mukenya akorwo agithii na mbere na kugunika na ũgima wa mwiri twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe ruhonge rwa ũgima wa mwiri rwaheirwo bilioni 136 na mathibitari maria manene mahetwo ciringi bilioni 54 kuringana nawe uguo niguo kuragirire kana kungirathire ate maritwa makwa njitagwo Eliud Munene ndi muruti wa biashara kuko kaunti ya Kirinyaga kuringana na ni ri ngoretwo ngiona ruhonge rwa ũgima wa mwiri tarutiganeirio muno ni thirikari rikoretwo kuo na gwata nginya thirikari ino twinayo muthenya wa umuthi na riu aikorwo wingo yengi thirikari tuonaga titiganeirio ruhonge rwa ũgima wa mwiri nayo thirikari ino icoke yuke tunyihanyihirie mbeca ni kuonania ruhonge rwa ũgima wa mwiri ruthiete na njira iria tagiriire tondu ubururi mwega bururi ni kiobote kuthii na mbere no nginya andu othe makorwo na ũgima mwega wa mwiri kiambiriri kia kutherema kwa bururi o wothe kana kwi mundu o wothe ni ũgima mwega wa mwiri riu tungiona ũgima wa mwiri ukinyibanyibirio mbeca ni ta kuonania tutikorwo na uthii na mbere mwega thiini wa kaunti itu thiini wa bururi witu niko ni bururi no uguhotoma tutikorwa tukithi maundu mitu na mbere wega tondu mundu murwaru ndaibota kuruta wira mundu murwaru ndaibota gwika maundu make wega mundu urathi thibitari akaga ndawa ndangibota gwika maundu make wega na ni tuonete maundu acio muno tondu na wathi thibitari ndukoretwo ugikorwa ndawa na hingo kurari na mbeca nyingi ciakinyihio makiria ri ni tugukiona nginya piritoni na panado ira turonaga kuo mbere ni ndiruga thirikari ni hinyiriirie ruhonge ruru ni undu ngigia arutani aria marumire meita maingi riu nio mararuta mawira thibitari-ini ni undu ndagitari riria ciatuika itinongerwo musara nikio riu magoka magoma ni arutani ona nimo maraika ati ni undu ona njirigite gutwara mai waivu handu thibitari agatuika arutani kana arutwo aria marari thiini wa kirathi no maroka gukorwo makiruta wira ucio wa riba handu ha ndagitari iria ikuo ni undu mbeca ici ni nyihire muno na koguo ni no njuge thirikari yongongere mbeca ya budget ya marigitari nigetha tuhote guteithika kigena kia ũgima wa mwĩrĩ gukorwo gĩgĩika ikũrũkio no ndigwa hihi thirikari ĩgĩkorwo kĩenda atĩa tondu nginyagia hau kĩrĩ thaa ici tikuo kĩrarĩ kĩega na tũreciragia nĩkuo gĩgĩkorwo kĩongereirwo kĩongongererwo mbeca makĩria tondu okorwo nĩ ta ceno marekĩrire ceno ĩragũthondeka rĩrĩa ũkomete ũngĩnyitwo nĩ kaũndũ atĩ ta gũturwo nĩ mũrĩu hanini ũrĩa mũndũ arathiaga thibitarĩ mbere wĩna NHIF ũgakorwo nĩ ũgũthondekwo na ume ĩyo tiragũthondekera gũthondeka rĩrĩa ũkomete rĩu no tũmake tũgakĩrigwo atĩrĩ kahi marenda gũtũnina marenda gũtũraga tũgĩkuĩre thĩinĩ ta thamos kana atata rũhonge rũu naruo rwa njanjo gũtirĩ mbeca icio tinjiganu na hanini nĩ tũgerie kuongererwo mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ na cia njanjo ciongererwo ũndũ mbeca icio ikoigana mbeca icio tinjiganu ucio ari guo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga na muno makiria town-ini ino ya Kiruguya aria makorwo makiuga ati ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ni ruhonge rwagire gukorwo rukirumbuiyo na njira nyandanduku na njira nene nigetha marauga ati mukenya murwaru bururi ni murwaru handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio kuma county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.